Kĩeha na maithori nĩcio ciatinda mathiko-inĩ ma George Gathu, mũndũrũme wa mĩaka 40 na ũrĩa wĩrĩga kũhũrwo rithathi na kũũragwo nĩ abithaa wa borithi taũni-inĩ ya Karatina thikũ 10 hĩtũku. Bamĩrĩ na arata nĩ macakaĩte Ngahũ ta mũndũ ũrarĩ na kĩyo kumana na ũhũri wake wa biacara, mwendia andũ na oho mũndũ ũrarĩ mũtana na ũtararĩ na ũru na mũndũ. Nĩ mwanake twendete mũno, ona ũngĩrora harĩa mbica-inĩ, always smiling. Smile ĩyo yake nĩ ĩratũmaga George ona ngũhĩtĩirie ngamwĩranĩte ndangĩrahotire gũka gũkwĩra pole, arokaga athekete. George was defined by his hard work and a rare all-round nature. Natural problem solver who never waited to be asked. He simply showed up with passion and unmatched dedication. Painful, not just for me, but also for the people that also loved you and cherished you. I will never ever forget about you. I love you. Until we meet again, my cousin, George, rest in peace. Makĩria ma ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũũria cira wake ndũgekururie amu bamĩrĩ ndĩngĩona thayũ kĩhoto gĩtathingatĩtwo. Tondũ cira igoti-inĩ, niĩ ndikwenda kwaria maingĩ kũrĩ arĩa maragĩka investigation, na tũkũhoya justice ya George yonekane. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric Wamũmbi na ũrĩa wĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ eranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra bamĩrĩ ya Gathu nĩyona kĩhoto na mũthigari ũrĩa ũratabanirie ngero ĩno nĩ agathĩkwo kĩoho. Justice kwa George ni lazima, sababu huyo askari anajulikana, ni wa hapa Karatina, amefungwa, amewekwa ndani, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka ya murder. Hatutaki shortcuts ama cover up. Sisi wote tuliona CCTV vile kuliendelea, so hatutaki story ati George alikuwa ananyang'ana buduki. Si nyinyi wote mliona? Na nimehakikishia familia, mimi hiyo safari ya kutafuta justice kwa George, mimi ndio nitaongoza. Igũrũ wa ũguo nĩ orĩtie aikari a Mathĩra gũthingata thayũ makĩria hĩndĩ ĩno ũteti ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Niwaombe tuweke amani na tupendane. Sisi ni ndugu na dada wa Mathira, na sisi wote ni wa hapa Mathira, na mimi sababu ni mimi kiongozi wenu hapa Mathira, kila mtu akaribishwe akuje afanye siasa yake. Mwĩkũĩrwo ũrĩa warathire George athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central agĩtanywo gwĩtĩka thitango tarĩki 3 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.